Unyihu wa ndawa Makiaria thibitari-ini cia muingi kaunti-ini ya Nakuru ni ucungiriirie gitangiko kinene kuona ati thutha wa kuonwo ni ndagitari arwaru maracoka makandikirwo ndawa makegurire. Hata juzi nilikuwa uko medical na nikaandikiwa madawa ya watoto ya macho, sikupata, nikaenda kuwanunulia. Tafadhali tunakuomba utusaidie. Tukikuja hospitali tunaambiwa ati hakuna madawa, alafu tunaandikiwa tunaenda kwa KEMSA. Aria matari na mbeca cia kugura ndawa ici maugite marainoka moko matheri makihoka kuhonera mucii. Angone mwana waku ni murwaru wageria gwetha uria ungimuteithia ugaikara tuturagie ciana na panado cia nduka-ini tondu wandikirwo ndawa cia kugura uguthie kugura naki. Unapewa Piriton ama Panadol alafu unaandikiwa mingi hapo umekuja kwa hospitali. Kugerera njira ya thimu murugamiriri munene wa ruhonge rwa KEMSA ruria rwendagia ndawa na indo ingi iria ihuthikaga kurigita arwaru augite kaunti ya Nakuru iri na thirĩ wa KEMSA wa ciringi mirioni 71. Itua ria KEMSA ria kwaga gwikinyeria mathibitari indo iria ibatarainie ni thutha wa kaunti ino kwaga kuriha thirĩ uyu ihinda-ini riria riagiriire. Kuringana na afitha murugamiriri wa ugima wa mwiri kaunti-ini ino Samuel Mwaura, thina wa mitambo niguo ucerithĩirie marihi maya. Maundu mau mothe riu ni mariku na muthenya wa rucio KEMSA ni karihwo mbeca thirĩ wayo wa mirioni 76. Ucio ni thirĩ wa mbeca ndawa iria ciarehirwo mweri wa June, July na August, na ni turamenya riu ndawa icio imwe ni cithiĩte thĩ in stocks na ni twikirite order ya KEMSA mirioni 96 na ndawa icio ni ikurehwo kuma gatagati ka wiki ino iroka. Thirikari angikorwo ni yatuire itua ria gutwakira thibitari tuteithie iuke tuteithure mbara ino ni nene tondu marega gutonyerera ronda ni ku andu makuaga magathira ni mirimo. Mundu arwara muthenya umwe aga ndawa agakua tondu gutire mundu ungimuogokerera. Oni yangu naomba serikali kabisa akumbuke sisi tawa kuche pesa ya tawa alienda wapi au tawa alienda wapi, alafu wananchi angaike. Thibitari iria cihutĩtio Makiaria ni Nakuru level 5 Langa dispensary, Ronda, Bondeni maternity gatagati kaingi, ndawa cia ciana, ndawa cia kunina ruo, indo cia gwithima HIV o ũndũ ũmwe na ndawa cia kubanga ũciari ni imwe cia iria ciagĩte thibitari-ini cia Makiaria kwa ihinda rĩa mĩeri 3. Ngĩribotera Inooro TV, Getwo Karo Kenyugo Mwaura.